Munawaambia endeni mkuje kesho. Ireta njira imwe ya kuhitana na ugaruruku wa riera guku bururi-ini. Gikundi gitari gia githirikari kia Moro Constituency Forest Association nikihaririirie mathomo ma bata wa kuhanda miti kuri arimi oro umwe na kuri aikari a Moro. Kuringana na muikariri giti wa gikundi kiu Peter Waruwe, itanya inene ria gikundi kiu ni gutigirira bururi-ini wagia na miti ya kuigana niguo kuhurana na ucenjia wa riera bururi-ini. Muhaka tuhande miti iria yagiriire oko ni ta guku Rift Valley tuhande miti ta bilioni 1 niguo o kilomita 1 mundu ndabatie kuona mbere abatie gukorwo kwina miti tondu miti ni guteithia muno na njira ya riera ya guthondeka riera. Mwena-ini wake Ken Nderitu uria ni mutaaramu wa urimi agitara arimi kuhanda miti ya matunda kwa wingi kuona thengia ya guthondeka riera miti no ni heaga arimi matunda maria mangiendia na magie na mbeca mihuko-ini yao. Warima avocado hena ruku rwa kuruga irio, hena matunda ukari ukahuna ukahota kuruta wira na no wendie matunda mau wikire ciringi yaku muhuko. Aria magunikite na mathomo maya ni mahetwo o mundu miti 10 ya kuhanda micini yao makiurio kumenyerera miti no niguo ikamateithia miaka ya nahau gabere. Thirikari niyo ina wonje munene muno tondu muraia no uri mwira muraia wa gwikira sheria egwika uri kwenda no hena sheria neko ni sheria ina itwiro miti ni tukuhifathi. Thirikari yuke ona ithuĩ ta atumia matutware masemina macio manene nigetha ona no twike manene gukira maya tureka guku macinani. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru, nie njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.